Akenya no meguthii nambere kugumirwo ni hathara ya mbura nene iri rathii nambere kinyagia riu namba ya andu aria makuite ikirugamira 132 oro riri makirima angi matigitwo matari guikaro thutha wa kuhofanirio ni matuika na muyuro wa mai. Approximately 350,000 people have been adversely affected across the entire country. 330,000 people. Now, those that have been displaced are 17,000. Itora-ini ria Githambo kiharo kaunti ya Murang'a arimi no hathara maratara thutha wa ituika kugumira migunda ya macani utuko wa gukio muthi. Richard Muchai ni umwe wa arimi aria maratara hathara kuona o hakuhi itina ciothe cia macani mugunda wake ni ithereririo. Yote hata nyasi hata nini ya ng'ombe hakuna sijui itatoa wapi. Kurumirira ituika riri itora riri hamwe na mangĩ kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a ni magwetetwo gukorwo mari ugwati aikari makiurio guikara mari maitho. Kwa hizo area zingine tumefanya mapping na tunaendelea kuziangalia. Kaunti-inĩ ya Naikuru aikari a matora ma Gabo na Kaptebo maraikara na wagagu thutha wa rũĩ rwa Ndarugu kuna na kuhumbira daraca iria nyitithanitie matora maya meri. Kila wakati mvua ikiwa kubwa, watoto wenye wanasomanga pande hii hawezi pitia hii daraja, lazima wafunguke zile daraja zingine ziko huko mbali wapitia pande hiyo ama ng'ambo ingine. Aikari aya ni matetetie waki wa daraca ĩno makiuga thirikari ndĩrĩ yagĩa na mũbango wa kwaramia daraca ĩno kuona yakĩtwo matukũ mana hau kabere rĩrĩa rũĩ rũrũ rwa Ndarugu rwarĩ rukunderu. Hii daraja iliundwa na serikali lakini imekuwa iko chini sana. Hiyo daraja iko chini sana ambao haitakikani iwe vile, ingekuwa imeinuka juu. Koge na kuo kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru mihang'o ya ukui nĩ thararire kwa ihinda thutha wa mbura nene iria icũngĩrĩirie kĩguũ kĩrĩa kĩhingire ukui barabara-inĩ nyingi. Na mabarabara yamepasuka, yamebebwa na maji. Kutoka hapa kwenda Nakuru unaweza tumia siku mbili badala ya 40 minutes. Magari yote imekwama hapa hivi. Sasa tunauliza hata mbunge wetu Martha Wangari ako wapi? Kaunti 32 nĩcio igũmĩirwo mũno nĩ mbura ĩno arĩ hamwe na kaunti ya West Pokot kuria andũ matanyihĩire 40 makuire kiumia kĩhĩtũku kumana na matuĩka ma tĩri. Thirikari yugĩte nĩ ratangĩkĩra na njĩra o ciothe arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino ya maĩ o kaunti ĩkĩgĩa na handũ ha rĩũrĩro ha arĩa marĩkĩtie kuma mĩciĩ-inĩ yao. We are all aware about landslides in Murang'a, but also Elgeyo Marakwet, to move to safer areas. And once this, period of the rain is over, they'll move back. Mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, arĩa marĩ icigo-inĩ iria igwetetwo gũkorwo arĩ ũgwati makĩũrio gũthama na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.